Murigo wa kwambatira kwa garama ya muturire no guthie na mbere kurituhira mukenya wa kawaida kumana na kuongererwo gwa thogora wa maguta. Wari ona thengia wa President Kenyatta gukorwo acokereirie bururi-ini kiumia utuku. Undu ni thutha wa mucemanio uria ukuirigiriirwo kuhanika gatagati wa President na Minister wa kigina undu umwe na utongoria wa mbunge Gutharara. Uria President akuirigiriirwo kwamukira mutaratara wa watho uria wahitukirio ni mbunge ya bururi. Ikenda igoti rĩrĩtĩirio nginyagia mwaka wa 2020. Kwa ihinda Akenya makoretwo mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ President Kenyatta gwĩkĩra kĩrore watho na kweheria igoti rĩrĩ kaimana. No rĩu mwĩhoko ũcio gũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ mwĩhoko kwa ihinda rĩrĩ. 11% or should we go the Maya mokĩte ũrĩrĩ kĩama kĩa ODM kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ John Badi. Mathigatĩte President gwĩka mĩtũkĩ na gwĩkĩra kĩrore watho ũcio na kũhũthĩria Wanjiku mũrigo ũrĩa ũkoretwo mũgũmĩire. There is no two way about whether the government is willing or not. Government is exercising delegated power, delegated from the people. And if that is the case, then government must make sure that the concern of the people is addressed. Na kũngĩkinyanĩra President nĩ akũhĩtũkia watho ũcio na kũũcokia mbunge na mendekithia make. ODM nĩ ĩhĩtĩte kũregana na mũrũgamo ũcio na kũhũthĩra hinya wao mbunge-inĩ na gũteanĩria itua rĩu. Gũkũ akiuga mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ no ũthiĩte na mbere na kũgirĩka. But if that happens, I know as a minority side we will quickly call up a parliamentary group meeting to take a firm position, which obviously would be to overrule the president. Ihinda-inĩ rĩu Minister wa kigina na rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta bũrũri-inĩ ERC nĩ mathitangĩtwo na kwagarara waitho wa igoti. Thutha wa gũkorwo rĩmathĩte kweheria igoti indo-inĩ cia maguta thikũ nini hĩtũku. Gĩkundi gĩa Sumawe Youth Group kaunti-inĩ ya Kisumu gĩthitangĩte erea na kwagarara watho ũrĩa watuirwo nĩ igoti rĩa Bungoma kiumia kĩhĩtũku. Cira ũyũ gũkĩrĩ ũguo ũgathikĩrĩrio mũthenya wa rũciũ igoti-inĩ inene rĩa Kisumu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.